Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Urona ngiruta kiroko ni tondu ndogo ni tondu kwina heho iria ndito muno twi mweri-ini wa mugwanja na mweri wa mugwanja ni gukorwo kwina heho na thaa ici uranyamukira imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a gicigo kia mbunge gia Kiharu itura ritagwo Gaitega na tugagucokeria ngatho na gakunyita ugeni ni tondu urekoretwo hamwe na ithuĩ. Ndoka ni tondu wa undu ndoka gukwirira ni tondu nitwi na gikeno kinene muthenya umuthi ni tondu uria Ngai atwikire. Ngagucokeria ngatho cia munya muno witikagira kuona video citu, go subscribe, go share, go comment, we no utumite tuko tugikinya hau tukinyite. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Gitumi kiria gituma njuke muthenya umuthi ndoka ni tondu wa nyumba ino urona ihaha thutha. Ni turiga gukorwo tugikarugano thiini wa channel wene ino na tukiuga kwina nyumba tukwenda gukorwo tugiaka na ni njui ni mukoretwo mukirumaniria hamwe na ithuĩ kuku mwena wa Gaitega na ni mukoretwo mugitwana hamwe na ithuĩ kuma hindi twambirie thabarĩ ino. Riu ri ndoka kumenyithia ni ati riu nyumba ino riu ni irikitie gukorwo ndiku na ona ni rangi irahakwo ona kwina heho uguo ni gukorwo yarikio koguo within 1 day or 2 days ni gukorwo yarikio gukorwo ikirikirira nigetha tukorwo tukihingura nyumba ino. Ndoka muthenya umuthi gucokeria ngatho cia mwanya muno andu aria metikirite go partner na ithuĩ nigetha tutegukorwo tukiruta wira uyu urona haha thutha. Kwina andu angi muno maheanite mbeca ciao, kwina andu angi maheanite mahoya mao, kwina andu angi muno merutirite na njira ngũrani nigetha gutigirira wira uyu ni wathii na mbere gukorwo ugithii na mbere. Ngamucokeria ngatho cia mwanya muno. Nitukenete muno ni tondu wa support yo o toguo ona nyumba ino i haha thutha ni ya rumu 4 haha uratuona haha ino ni thutha wayo. Ino ni karumu karia gathondekagwo na haria thutha kaimwa na koguo nyumba rumu 3 i mwena uria na ni nyumba tuwete na mahiga tugekira mabati na ni nyumba ya goro muno nitukwenda gucokeria Ngai ngatho. Kono gweka history kanini muno tugiuka guku nitukaga ni tondu wa kwenda kumenya hihi family ino iretikira guikara thiini wa nyumba ni roira ri hihi niki gituma makorwo magaikara nyumba teyo na ni tondu wa mission ni tukoragwo nayo na wira uria Ngai akorwo atuhete muno tukiona ni wega at least tukorwo tukimaruta thiini wa nyumba iyo ina marima maturiku mareke maingire thiini wa nyumba njega nigetha maica matuike makorwo magicenjia. Currently mahinda ma turaria na wetha ici ona thaa ici ni ndirathuthuirwo kwina mbura koguo ni turageria na ihenya turagia gituteithia nigetha tukorwo tukirikia nyumba ino na nyumba ino within 1 day or 2 days ni mekorwo makimiingira nigetha mahote gukorwo magikara maica ta andu aria angi. No riu magithi na mbere korwo magikara maica ta andu aria angi ni wega tukumenyithie ni ati riu ni turikitie riu nyumba ino ni turabanga gukorwo tukimihingura muthenya wa Friday ino yukite ni ya mweri 15 mweri 15 nigo tugakorwo twina igongona ria mitha kana igongona ria gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa gututeithiriria gwika project ino na kumirikiria na wewe gwitikira gutuhe o tora uyu ni mutugo witu twarikiria project tugathie tukera Ngai ni wega na tukamucokeria ngatho ni tondu wa gututeithiriria kota kuruta wira uyu na kota gucenjia miture ya andu koguo nyumba ino ni turikitie na tukahota gukorwo tukihota kumatwarithia thiini wa gikiro kiria kingi. Riu kiria tutigitie thiini wa nyumba ino tutigitio gwikira indo cia thiini tutina moriri aikorwo hau no hote uriri aikorwo hau no tuhe uriri nikio gitanda aikorwo hau no tuhe kindu oro wothe kingiteithiriria kia nyumba nigetha gutigira ati andu ni makorwo magikara maica mega. Ni ngwenda gukuhoya na njira ya wendi mwega muno witikire gukorwo kiheana indo icio nigetha muthenya ucio tukorwo tukirikiriria. Ningi ni tutigitie oro hanini tugukorwo tukimomora nyumba ira imwe no na tutegukorwo tugekaga structure kanini ta kariko uguo na no turabatara support yaku. Ni ngwenda gukurequest na njira nene muno wewe hau uguo na angikorwo Ngai ni gukuhutia angikorwo Ngai ni gukuhutia tikire kuheana nigetha tukorwo tukirikiriria wira uyu na wira utuike wa guthii na mbere. O tugo ndakumenyithia ndoka gwitira kihinguro ni mweri 15 ni tuoka thiini wa gikaro giki na tuoka thiini wa gikaro giki tuke tucokerie Ngai ngatho na turikie gucokeria Ngai ngatho tute gukorwo makingira thiini wa nyumba ino koguo geko Ngai ni kuhutia na njira makana iri ingi le support them nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magukinyanira. On top of that, ithu ta channel ya Ngugi wa Karanja MC, we are looking for partners. Partners ira turakorwo tukirwa ni andu mangi partner na ithui ni tukorwo tugicenjia miture ya andu ingi o tora kungihoteteka. Thutha itu gucera kundu ngurani na ku mashinani tugacera tugathi tukona andu mena mathina maingi muno na ni twotete gwaka nyumba makiria mugwanja nginya hau uguo tukinyite. We are calling andu a wendi mwega angikorwo wi hau na ndenda mundu kuhutio ni Ngai agikorwo Ngai ni gukuhutia na wone ringi ni ukwenda gukorwo wi among Ngugi wa Karanja MC TV partners
partners na nĩ ũrĩ hota rĩngĩ kũheana kĩndũ oro mweri ta 1,000 kana 2,000 tũgĩkorwo tũrĩ andũ aingĩ mũno ta andũ ta 200 kana 300 kana 1,000 tũngĩheana mũndũ 1,000 icio nĩ mbeca nyingĩ mũno cingĩhota gũkorwo cigĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteteka na tũkwenda ũgĩka ũguo conviction ĩyo yume kũrĩ Ngai tũkũhota kũmanage atĩa when we come together as a Ngugi wa Karanja MC partners ũrĩa tũgwĩka choose among us gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ wa committee ya andũ erĩ kana atano kana guo andũ arĩa tũhotaga gũikara thĩ na tũkorwo tũkĩdecide maũndũ marĩa tũkorwo tũgĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjia society ta ũrĩa Ngai angĩgũtũteithia angĩkorwo wĩ hau no ũbiri gũtuĩka wĩ ũmwe wa partners arĩa tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ nao kana rĩngĩ na njĩra ya kũheanaga indo ciaku rĩngĩ oro mweri nĩgetha tũtigĩre atĩ nĩ tũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka number 2 gũndĩiga conviction nĩ ĩkorwo yumĩte kũrĩ Ngai because that's what we want genuine people andũ mena wendi mwega andũ mendete Ngai andũ mangĩenda gũcenjeria andũ arĩa angĩ mĩtũrĩre nĩgetha tũhote gwĩka ũguo o ta ũrĩa Ngai gũtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩka ũguo na tũgĩthiaga na mbere tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa nyũmba ĩno tũrambĩrĩria tũrĩkĩrĩirie na no tũgũthiĩ tũkĩmĩrĩkagĩrĩria no tũgũthiĩ tũkĩhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ o ta tũngĩhoteteka mũthenya witũ Friday matanya maitũ nĩ maya mahũthũ Ngai nĩ aratũteithirie tũrakinyia 100k subscribers na tũrahe silver button Ngai angĩtũteithirie mũthenya wa Friday ko wahota gũkorwo tũkĩrora weather ĩno ũrĩa ĩhana nĩ weather nditũ mũno na weather yoka ĩhana ũũ ĩkoragwo ĩkĩhutia andũ akũrũ na njĩra nene mũno na andũ akũrũ mũno thutha wa kũingĩra macindano wonaga rĩmwe nginya matina nguo very strong kana matina mĩrĩngĩti mangĩhota gũkorwo magĩikara koguo itanya ritũ mũthenya wa Friday Ngai angĩtũteithia ona ũguo nĩ tũkuona mĩrĩngĩti igana ikorwo hau no ũte gũtũhe mũrĩngĩti ũmwe mĩrĩngĩti 2 mĩrĩngĩti 3 mĩrĩngĩti 6 mĩrĩngĩti 10 kũringana na Ngai gũtũteithia angĩkorwo no ũte gũtũgũrĩra buffet ĩmwe ya mũtu kana mũcere kana cukari ikorwo hau no wende gũtũteithia na njĩra ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩetha andũ akũrũ maigana ona tũgakorwo tũkĩhingũra nyũmba ĩno ona tũtuĩke kĩrathimo kũrĩo nĩgetha maica matuĩke ma gũcenjia o rĩngĩ angĩkorwo wĩ hau ũguo mũthenya wa Friday itanya ritũ thutha wa gwĩka mitha no twethe gũkorwo tũgĩetha atumia kana athuri akũrũ maigana ona ala tũngĩhota kũhe mũtu tũmahe cukari tũmahe mũcere coke tũmahe mũrĩngĩti tũkorwo tũkĩmenya tũtingĩhota gũkinyĩra andũ othe no rĩrĩ tũngĩhota gũcenjia harĩa tũrĩ tũgũthiĩ tũgĩcenjagia na angĩkorwo wĩ hau ũguo nĩ kwenda gũtuĩka partner witũ angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende kũheana kĩndũ kĩa nyũmba ĩno rĩngĩ gĩtanda rĩngĩ project nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria angĩkorwo wĩ hau no wende gũtũsupport na njĩra ĩyo please no wĩtĩkĩre kwaranĩria na niĩ personally njuga andũ maranĩrie na niĩ personally nĩkĩ tondũ niĩ mũĩ koguo ũndũ ũngĩaga gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra rĩ nĩ mũngĩũria tarĩu project ĩno tũngĩambĩrĩria ĩkorwo ti ndĩku mũtingĩũria mũndũ ũngĩ niĩ mũngĩũria na rĩu ingĩtuĩka responsible tu nĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa gĩũkĩte moko-inĩ makwa that's how I can be responsible no rĩu mũngiuga atĩ mũtũmĩre kahari no ũngĩtuĩka responsible but when you come to me direct no hote kũnjũria we did this you did this you did not do this and you did not do this ningĩ ona ithuĩ nĩ tondũ wa kũhũthĩra wĩra ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩhũtha nĩ tondũ atĩrĩ kũmenya atĩrĩ this is the way that we are going na nĩ hoya Ngai mũno oro mũthenya andeithie gũtuĩka mwĩhokeku tondũ wĩhokeku nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno na ĩkorwo hena kĩndũ tũngĩenda kũmwĩrĩra ithuĩ indo cianyu tũcimenyagĩrĩra ta iria rĩ riko tũkamũcokeria ngatho cia mwanya for that trust and before all nĩ twĩtigĩrĩte Ngai mũno ũrĩa ũtũmaga maũndũ mothe matuĩke ma gũcenjia nĩkĩ tũcenjie mũtũrĩre wa andũ aya mũthenya wa Friday tũke tũhingũre nyũmba ĩyo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũhe mũtu angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũhe mũrĩngĩti angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũsupport na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na kari ndigĩra tũriganĩrwo atĩ twĩna project twĩnayo ya rũgano rũrĩa twĩrĩga gwĩka rwa Mwangi na Toni wao disabled people arĩa mahotete gũkorwo magĩka maũndũ na njĩra ya magegania mũno na njĩra nene mũno ngacokeria ngatho cia mwanya tondũ andũ manyu nĩ mambĩtie gũtũma indo cianyu ũrĩa tũkũhota gũkorwo tũkĩhota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ acio na nĩ tũrabanga na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩbanga by next week nĩ tũgũthiĩ twambe tũtware Toni itangiagie narĩo na ngacokeria ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wa bata mũno wĩrutĩrĩte na akaheana itangi rĩu nĩgetha twambĩrie process ya transformation ya kũhota gũkorwo tũgĩcenjia andũ Jesu no wage ũkamũhura ũyũ wari kũhonia andũ no ahũthĩre niĩ nawe gũkorwo tũgĩcenjia mbĩtũrĩre andũ arĩa angĩ nĩtũikare tũkĩranagĩria subscribe thĩinĩ wa Ngugi wa Karanja MC YouTube channel thĩinĩ wa Facebook ta Ngugi wa Karanja MC kwĩbanga Twitter Instagram na TikTok Ngugi wa Karanja MC tũthiĩ na mbere tũkĩaranĩria finally
tuthii na mbere na kuhoyanira tuhoere family no tuhoere andu othe marabatara uteithio na ikorwo Ngai ni agutithite ugaikara maica mega na ugaikara wega ugacokageria Ngai ngatho na ukamwira ni wega ni tondu wa gukinyiriria hau uguo wi hau ringi wina igana riaku 50 ciringi 200 1000 2000 mbeca icio ciĩ nini kana imagine ona tuge ati ona andu 1000 mangia na ciringi igana rimwe kari icio ni ta 10,000 so ndihota gwika mathabu ri ndiuka ni 10,000 kana niki ngiri igana rimwe so it is 100k ate andu ngiri imwe mangiana igana icio ni ngiri igana rimwe ti ngiri 10 koguo you can imagine 100,000 no tote gwika maundu manene no tote kugura itanda cia nyumba ino no tote gwika maundu manene mangi mothe kuringana uria ngingi kurathima ndukeire ndukemene kiu wina kio witikire no kinginyire na kiu kunginyira kwetukira namba yakwa personally my personal number 0710 281 552 0710 281 552 gamu invite nyuothe aria me hakuhi guku mangenda moke muthenya wa Friday ungenda guka guku uka thiini wa Murang'a town itwa ritagwo Mukuyu uthi kundu gwetagwo Gaitega wakinya kundu Gaitega wigo handu hetagwo Gaitega primary wingire ro hanini muci cio mariganitie na Gaitega primary waingira kuu uguo muthenya wa Friday thaa 8 niguo tugoka tukihingura nyumba ino arata othe Ngũgĩ wa Karanja tugicelebrataga a silver button tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira kunyitana hamwe na ithui ni tondu wa gutu support ni tondu tuonaga hamwe na ithui Ngai akurathime na gwike wega handu-ini ha Charles Kahario rajo ya mbica na ni mwene Ngũgĩ wa Karanja Ngai akurathime Ngai agwike wega Ngai atone hamwe nawe see you on Friday tukihingura nyumba ino na tugicelebrate uria Ngai ekaga our tomorrow must be greater than today. God bless you.